Urugamite gatagati ka mutito wa kimerera wa Shehe Mathira kaunti ya Nyeri na wakirwo ari ithamirio ria muthungu no ukihingo mwaka-ini wa 1989 na ni kuona arutwira a muthungu ni manjitie kuthukangia na njira nene. Aikari a guku makiuga kanitha uyu ni kihumo kia witikio na ituamba ria gucokanirira na Ngai kuona nduthiagwo hindi ciothe na gutire mundu hingiririo guthie gwetha ndugu yake na mumumbi. Kanitha uyu utuike wa gukagwo nigetha mahinda maria andu ngoro ciao ciagwa na ni ikwenda kwambatira magokaga thiini wa kanitha uyu na makanina nduko iria makwenda. Kanitha watigarire hindi iria andu marutagwo mutito na watigarire miraculously na initially watigitwo nigetha andu aria marutaga wira thiini wa mutito mahotage kuona handu ha kuhoera, especially the officers, but through time kanitha ni uhinguritwo nigetha hoyagirwo ni andu aingi. Community yothe ni ukaga guku regardless kana mundu ni wa PCA kana ti wa PCA. Kanitha uyu watigirwo urugamite na makanitha maria mangi ma hau makimomorwo na uyu ni waigirirwo ihiga ria witikio na muthingi ni uria wari moderator wa kanitha uyu mutigaire George Wanjau kuri tariki 8 mweri wa 12 mwaka wa 1982 o mwaka uria thirikari ya Moi yendaga kugarurwo. Kuringana na uria kwahanite nigetha kanitha ucio wage guthario makanitha maria mangi mothe ni matharirio no uyu kuringana na wari wa PCA na ni waigirirwo ihiga ni moderator wa General the late George Wanjau ari moderator akiuga kanitha wa Shehe ndwagirwo ni guthario tondu ni muigirire ihiga koguo thigari onacio ni ibataraga Ngai. Though umanite na ihinda ria wiathi na ugiuka uguo na twagia wiathi na niguo tukoretwo tugiuka naguo tondu haha tene hari concentration camp na guku nikuo aciari aitu maturite na ni undu woguo kanitha uyu ni wa bata muno ni tondu ni watukiririirie na ugitonia horo wa conservation. Riu mahinda macio ni rio kwonekire ni mabati kumirio 1989 nirio maumirire na maumirire nigetha KFS ihote guthondeka environment itai na andu marathukia. Ihinda-ini riri muingi guku ucamanagia mahinda kwa mahinda niguo kuhanda miti kuona niyo kihumo kia mai na gituamba kia riera itheru kuona andu no maranyarira maria maturigiceirie. Ni gukoretwo gwi kundu gwa gukuria andu kiroho ona andu makahota gukura kimeciria riria moka kuhuruka kundu guku na kuhoera kuo ona gwika maundu ta macio mangi ma team building no pia makiria tugutuite center ya gukuria maundu ma kimazingira uhoro wa kumenyera miti kumenyera matura kumenyera maria maturigiceirie. Handu-ini ha Inooro TV kuma Shehe kaunti ya Nyeri njita Theuri wa Mbogo.